hinya wa gutorania ni waku we Ngai wa iguru we kigongona kia matu-ini ndahoya kuiguirirwo tha niwe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ngikwira ni ngatho ni tondu we ni wihokekete no karuta wira uria tukenetie na ithuĩ Ngai kigongona kia matuteithie kwihokeka turute wira uria gukenagia ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hoti muingi ni thengio Mwathani ni tondu wa kungitira ni thengio Mwathani ni tondu wa kunjihokera ithaa riri ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhe hinya na kuhotithia gukorwo ndi kigongona-ini giki gia Theophilus Church murata wa Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai uiyuritwo ni tha na utugi na tondu ni uri tha nyingi Mwathani na ni uri utugi muingi Ngai ni ndakwambararia muno na ndakunenehia muno ni ndagucokeria ngatho muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa uhotani waku ni uhotanĩire na uhotani munene ni uhotanĩire family yakwa na uhotani munene Ngai kigongona kiama kiria gitacenjagia na gitagarũrũkaga ni ndacokia ngatho ni kunjihokera ngoro cia athuri aya ni ndacokia ngatho ni kunjihokera ngoro cia atumia aya ni ndakunenehia muno ni kunjihokera ngoro cia anake aya na iritu ona ciana nyinyi wamanjihokera rucini ruru Mwathani kigongona-ini giki kia Ngai witu Ngai mutura muoyo Ngai mwihokeku Ngai muthingu Ngai wakwa Mwathani wakwa watwihokera andu aya wanjihokera ngoro cia andu aya mahoini ma rucini nigetha tunyitanire twambararie na tuge ritwa riaku ni itheru Ngai ni twanyiha muno muno tugikwira wi mwagiriru na wi muthingu wi mutheru wi mutheru wi mutheru wi Ngai urathimanaga wi Ngai ucenjagia miturire ya andu ti theru ni ucenjetie miturire itu ni tukumenyete kugerera kiugo-ini giaku githeru ni tukumenyete kugerera urutani-ini waku Jehova ona riu turi moko-ini maku ndahoya gutheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru niguo ndatheria kigongona giki naguo ndatheria ritwa riri Theophilus Church na mwaki wa roho mutheru na ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV na mwaki wa roho mutheru maritwa maya niwe uheanite na wamaheanire hena gitumi nigetha makugocithie na maguteithie na tondu ni uri tha nyingi na ni uri uhoti muingi ruwirira kigongona giki Mwathani hotanira kigongona giki Ngai tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona gia uthingu we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini twi moko-ini maku ndagika-ini na ithaa riri tugikwira ni tukwenda utwarane hamwe na ithuĩ ni tukwenda uikaranie na ithuĩ ni tukwenda Ngai kigongona kia matu-ini wigocithie na ithuĩ tondu ithuĩ ni twihariirie na tugatua matua mega na marumu guikara kiugo-ini giaku kuhunjia kiugo giaku kwanirira na kuga wi muthamaki wa thamaki kwanirira na kuga we niwe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno na kwanirira na kuga ni uragira kanitha andu merire ni tondu thamaki wa iguru ni ukuhiriirie tuhotithie kwanirira muno tuhotithie kuga muno we Ngai wa iguru tuhotithie Jehova ni tondu we niwe Ngai witu rucini ruru ni kuri na magongona maraire makirutwo rungu rwa iria ni kuri na magongona maraire makirutwo tuburi-ini ni kuri na magongona maruteirwo riera riri no ni tukenagio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu ithuĩ tuthambitie na igatutheria na igatheria nginya cikaro citu ni tukenagio ni mwaki wa roho mutheru ni tondu magongona ma ndaimono matietiragia mwaki wa roho mutheru
Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ maraire makĩrutwo, gũtiramakania nĩ mahinya marĩkũ maraire makĩhũthĩrwo, gũtiramakania nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩtwo tũbũri-inĩ ona rungu rwa iria, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo, no nĩ ngũgũtĩa na ngakũgoca we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia na ngakũgoca we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai, nĩ tondũ igongona rĩrĩa ũrarutire nĩ rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, ũrarĩrutire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩrĩ rĩa thakame na kũgurara kwa mwĩrĩ na gũkua na kũingĩra kaburi-inĩ na kũriũka. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo merekerio kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra na andũ arĩa Ngai endete. Nĩ twamakararia na twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamakararia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twamarega na twamakũma na mwaki wa Roho Mũtheru. Twaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetia ũgitĩri waku ũngitĩre naguo ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njũĩ ũhotani nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Ngitĩra na ũhithe hamwe na wĩra ũrĩa ũhete. Ngitĩra na ũhithe na ũndongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Barabara citũ iria ingĩkorwo ikũrutagĩrwo magongona ũtukũ wa ũmũthĩ, iria irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabarabara mothe ma andũ marĩa marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa andũ aku maragera na marahĩtũkĩra. Tũkararĩtie magongona mothe me njĩra-inĩ ciothe thĩ ĩno yaraga riũa na gũkũ kuraga mbura. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgakararia magongona mothe marutĩtwo njĩra-inĩ. Tũgakararia magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa road accident. Tũkamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na tũgetia hinya wa gũtorania. Jesu toranĩria ũtũũro ũyũ witũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Magongona mothe marutĩirwo andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio, nĩgetha maikĩrio ndirũ na mĩtino na mĩrimũ, tũtigithũkanie namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũrũi mbara. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ahoi mĩhianano ona agenti ciothe cia ndaimono. Tũtingĩkinyĩrĩka thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tũtingĩkinyĩrĩka mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ. Twĩhokere kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩama, theria meciria ma andũ aku, theria ngoro cia andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa arĩa tũgomanĩte nao kĩroko gĩkĩ, nĩgetha ũmekĩre hinya. Ona niĩ njĩkĩra hinya na ũhotanĩre. Wega waku nĩ ũnjiganĩte, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nani
ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega
rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ kĩingĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Jehova Ngai arotũhotanĩra rũcinĩ rũrũ. Jehova Ngai arotũhotanĩra mahinda-inĩ maya na ithaa rĩrĩ. Jehova Ngai arotũgitĩra na atũmenyerere mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Jehova Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ Ngai atũiguĩrĩra tha nĩtũgũtoria. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa na thayũ na hinya wa Ngai, ũrogĩa na ũtugi wa Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwarahũrwo nĩ Ngai tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na nĩ tũrĩ na andũ tũnyitanĩire nao mũno mũno marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, na tũkehoka Ngai witũ nĩ amũmenyereire na akamwĩka maũndũ mega. Ona ithuĩ gũkũ nĩ tũmenyereirwo nĩ Ngai na agatwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, na kũrĩa Saitani angĩingĩrĩra Ngai witũ atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Ngai arohotanĩra meciria maku, Ngai arohotanĩra ngoro ĩyo yaku, Ngai ahotanĩre mwĩrĩ ũcio waku. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na itwaranaga na andũ arĩa Ngai endete, ũguo irotwarana na ithuĩ, na Ngai witũ arotũmenyerera mũno na atwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ rĩ, wĩ karibu sana. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũroigĩte atĩrĩrĩ, itoĩ kana student itũ nĩ matĩrĩte mũno, nĩ tũgũkorwo na kĩgeranio kĩnyinyi. Na ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomete ibuku rĩrĩkũ mũthenya wa ira? Rũcinĩ tũrambĩrĩria na ibuku rĩrĩkũ? Na ũnjĩre tũrarĩrĩirie ũhoro wa kĩ? Na nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ tũraheanire? Twambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Na ngetĩkia atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda ũndirikanie maũndũ manyinyi ma marĩa tũraririe ira, na ũnjĩre tũrathomete ibuku rĩrĩkũ na tũrathomire raini cigana, nĩgetha ũcoke ũnjĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũrarĩtie nĩ ũrĩkũ. Rĩu kuma hau wakinyie hau rĩ, ndũgakĩrie hau. No kũnjĩra tũrathomire ũndũ mũna, tũrathoma handũ hana na tũroigĩte ũndũ mũna, ũkinyie hau. Na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Na tũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa guoko kuorĩo kwa Ngai. Mũndũ nĩ oigaga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũndũ wakwa wa hakuhĩ, ũcio nĩ mũndũ wakwa wa hakuhĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Jesu Kristo niwe mũndũ wa hakuhĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Niwe guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Niwe guoko kwa Ngai. Ũguo rĩ, guoko kũrĩa gũtũtongoretie nĩ hinya mũtheri, nĩ ũhotani mũtheri, nĩ ũtorania mũtheri, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Uguo ndugetigire tondu uria witu wa hakuhi ni Jesu Kristo muno, muru wa Ngai uria wi iguru muno, no thamaki wa Ngai na hinya wa Ngai na wathani wa guku thi na wa iguru ni unengeretwo uyu wa hakuhi na Jehova Jireh. Mwathani arogocwo muno. Uguo ndugetigire na ndukae kumaka na ndukae kurwo ni hinya na ndukae kwaga thayo. Biacara-ini yaku ri, leke ucio wa hakuhi akorwo ni Jesu Kristo. Muciĩ-ini waku ri, leke ucio wa hakuhi akorwo ni Jesu Kristo. Wĩra-inĩ waku ri, leke ucio wa hakuhi akorwo ni Jesu Kristo. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Tatiga kureka mundu wa thi akorwo niwe waku wa hakuhi. Tatiga kureka mundu uria wendete muno akorwo niwe waku wa hakuhi. Githĩ tutireranire ni tuguthie tucenjetie mikire ya maundu ona muonere wa maundu? Tarekei mundu uyu witu wa hakuhi ri akorwo ni Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie, na mundu witu wa hakuhi akorwo ni Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na amwike wega. No tue matua ma mundu wa hakuhi waku akorwo ni Jesu Kristo. Uguo turathi twiyaurite kahora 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 kahora, na tugathi tugitaukagwo ni undu o muthenya tugathi tugitaukagwo ni undu na uria ungi, na ni tugukinya na ni tugutoria. Mwathani arogocwo. Ni ndona andu ni macokia wega, ni ma ni turathomire thimo 27 na turambiriria muraini wa mbere, na ni turathoma ngire ni kuri maroiga 1 to 5, kuri maroiga 1 to 3. Mwathani arogocwo, na ithuothe turi raini-ini imwe. Haleluya. Na ni tuthiite wega. Ni ndona tacokia haria rugongo biũ nigetha umuthi ni nguthoma ndũmĩrĩri ciganona, tondu umuthi kwina kigeranio kigongona-ini kia Ngai. Haria mambĩrĩirie gucokeria ciũria nĩ hau ũguo. Ni mũndĩritũ aroiga turathomire thimo 27 kwambĩrĩria 1 mũraini wa 3. Moro wa muthamaki taguo, Sena Njoki taguo, Lois Muthoni no Sena Njoki ni ekurutwo marks 1 tondu andikite 271, no ngakimenya atiriri ta mwarimu mugi ni ihenya ria kiandika, ni ndikuheana marks ingi ni iria ciagiriire, ni ihenya ria kiandika. Aya, Lois Muthoni turathomire Proverbs 27 imwe ndanoiga ni nginya cigana. Mwathani arogocwo. Beatrice Mwangi ni Proverbs 27, Milka Gitau ni Proverbs 27 kwambĩrĩria 1 ndanoiga ni gukinyia cigana. Mirirobi tulisoma Proverbs 27 1 to 3. Margaret Wairimu taguo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime. Stanley Monye ni ndona ni ucoketie ni 27 imwe igiri ithatũ, sorry. Samuel Gitau, amen. John Kahigi Proverbs 27 1 to 3. Ini githĩ tutigithiĩte wega? Tareke tuingire harĩ Sarah Chosen, thimo 27 1 to 3. Do not fear, that was the theme. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Mwathani arogocwo muno. Ni ndona ni waroga hanini. Mwari Ruth Kimani 27 1 to 5. Lois Muthoni, amen. Mwari wa muthamaki, we do not know what tomorrow holds, and as such
We need to put God in our plans, not be proud and not be a burden in the kingdom. Hey. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũririkanĩte Spora Guru tũrathomire thimo nĩ wahĩtia spelling. Rĩu ndũigire ndĩrora nginya spelling tondũ harĩ ũndũ ũmwe mwĩkĩte nĩ mũhĩtũkaga mũno. Rĩu no nginya tũkageria gwetha mahĩtia tũrĩ arimũ nĩgetha mũtigakĩnyite A+ ciothe. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwĩra andũ atatũ Jesu nĩ ahonokanagia. Amen. Lois Muthoni nĩ Kĩmotho. Put God first in all our programs. Nĩ ndĩrahunjĩirie mũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo mũno. Haya. Ũcio nĩ Spora Guru. Do not place yourself. Tũheage Ngai slot yake mĩbango-inĩ itũ. Na nĩguo andũ aya mararĩ kĩrathi. Not to fear. Jane Muhothia, morning. Praise God, Bishop and Theophilus Family Online Church. Ngai akũrathime Jane Muhothia. Alice Mareith aroiga atĩrĩrĩ. Amen. Thimo 27:1-3. Benedita Ndegwa, wĩkĩrage Ngai programu-inĩ yaku. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Ithuothe nĩ tũranyitire. Haya. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ. Nĩguo nĩ twekĩra Ngai programu-inĩ itũ. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ. Nũ ũraririe nake ira ũhoro wa ũthamaki wa Ngai? Kana mahinda marĩa ũronire rĩ, nũ ũraririe nake ũhoro wa kiugo kĩa Ngai? Tiga mũndũ ũcio mũrarutanĩire ũira. Mũndũ ũyũ mathiaga gwetha arata. Niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ my friend, Jesu nĩ mwathani. Tondũ ũcio ndũkũmũconokera na ndũkũmwĩtigĩra tondũ hena ũndũ ndĩrenda tũnyite mũthenya wa ũmũthĩ. Nũ ũcio ũrathire kwaria nake arĩ stranger ũtũũro-inĩ waku? Nũ ũcio ũrathire kwarĩria kiugo kĩa Ngai arĩ mũgeni maitho-inĩ maku? Na ũrarĩirie andũ aigana? Mwathani arogocwo mũno. Na hihi rĩ, mũndũ ũcio ũkorwo mũtirĩ mwaria kana ona mwaria hihi mũtiaragia hihi ũhoro wa Ngai, mwaragia ũhoro wa biacara, na mũndũ ũcio menye atĩrĩrĩ, he thoni. Angĩkorwo mũndũ mwaragia ũhoro wa kwendanĩria maburana na mathaburia, gũcoka ningĩ wambĩrĩrie kũgarũra rũrĩmĩ, ũmwĩre ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ na tũkĩendagia mathaburia na maburana rĩ, Jesu nĩ mwathani. Na ndakũĩ ũguo, akũĩ wa maburana, akũĩ wa mathaburia, akũĩ wa maplastic. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Margaret Muthoni, Josephine Njogu nĩ tũgũthomete. Tũtige kwĩraha tondũ mũndũ wa mwĩgano ndathiaga hanene. Njoka Rahabu akoiga don't fear. Margaret Muthoni, Thimo 27:1-3. Tũkenganage kaba tũtikeganage. Nĩguo kwendaga kuga kaba tũganagwo nĩ andũ angĩ. Nĩ mũndĩritũ niĩ Bishop ndinahunjĩria mũndũ, no ũmũthĩ Ngai nĩ akũhotithia. Amen. Mũndũ aragia kĩrĩa kĩngoro na kĩngoro nĩ kĩega. Milka Getawa akoiga Jesu Kristo nĩ wakwa wa hakuhĩ. He holds my future because he lives. I can face tomorrow. Amen. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kwaria tũraria, nĩ gũcira tũracira, na nĩ gũcokanĩria tũracokanĩria. Nũ ũcio ũrahunjĩirie? Mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũndũ wa hakuhĩ nawe kana nĩ mũndũ, nĩ business partner? Nĩ ũyũ ũndũ ũmwe? Mũndũ angĩkorwo mũtiambĩrĩirie biacara nake na kiugo kĩa Ngai, gũcoka kũmũgarũrĩra rũrĩmĩ, ũmwĩra na rĩu rĩ Sara wa Njaĩ, niĩ ndĩ God's child, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũranĩte maburana mahinda maraihu, ona tũigĩte biacara nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndoka gũkwĩra Jesu nĩ mwathani. Waririkana ũrĩa mũracukanaga ira, ũhoro ũcio ũkaga kũingĩrana. Waririkana ũrĩa mũrarũĩte ira nĩ ũndũ wa change, ũhoro ũcio ũkaga kũnyitana. Nĩ tũkũhunjia ũhoro wa Ngai atĩa ariũ na arĩa ithe witũ? Tareke ngwĩre, kiugo nĩ gĩkũhinga
na kiugo gikuhinga haha na niho ndoiga ningukwira aria meguconoka ni guconoka niki ni mundu strange okuga atiriri mundu ucio ndanjui uguo ndathie kuriwe uria ndathie kuriwe direct niguo kungua no mundu uyu njui ni thoni muno kumumburira na kuga Jesu ni mwathani na andu ni maconokagira undu ucio muno na andu ni maconokagira undu ucio muno tondu mundu ucio ringi mwaganaga nake mundu ucio muturite maundu-ini nake na iguaga na andu ta wi muhonoku ti wi muhonoku aiguaga na andu ta kayuthiaga kanitha mwathani arogocwo ni aiguaga to thia kanitha ona mundu ucio murutaga wira nake ri ucio muiyaga ringi mbeca cia rithiti nake ucio muteithanagia ri ni ukuremwo ni kumuhunjiria na nigetha uhote kumuhunjiria ri wambaga kumutonyia waganu-ini uria mukoragwo naguo nake mundu ndeciria ngwire atiriri kuma umuthi ri ni ndatua matua ma gutungata Ngai ni ndatua matua ma gutungata Ngai ndigucoka kuiya na rithiti ici ndigucoka kuhenania uria tuhenanagia hindi uhoro ni uingiranaga wega mwathani arogocwo James Gacece awiga atiri share the word in my status John Kahiga koiga I met 6 stranger with corona and I told him Egyptian sickness is not our portion Margaret Wairimu nindiraria na mundu umwe mugeni na nie ndiramuhunjiria amen Spola Guru ni murata wakwa na ndendaga kuigua uhoro wa Ngai one lito yuri ni murata no ndendaga kuigua uhoro wa Ngai na ni ugwati ari na rithe witu tondu tuturanitie na andu akiruka kiremu ni tukubatara guthamia maroho maitu kuri andu akiruka giki kiremu na riria ndireciiragia uhoro ucio ndironaga ni tukubatara tari kwanyu mucii ri tari gwitu mucii kuria njiaritwo nguhe example na kuo my brothers ni moya atiriri igithire witu ri ni bishop ni moi wanajuanga hivyo na ni hari my brother uria nyumite thutha gwitu tuciaritwo turi mugwanja na hari aria akuru na aria me thutha wa kweri ni ndi wa gatano no ngoragwo hana tari ni ndikiri mukuru ahora thimu akanjira atiriri mwathani arogocwo bishop na mwathani arogocwo muno muri okuwe turi okuwe na thayu na Jesu ni atumenyereire okaga direct arutite wira wa ngoro yake ono gikoni ukurakarite niwe your brother ri ukaririkana hia ni aruta wira oiga Jesu ni mwathani na ni ndamurutira wira ona mukibanga maundu maria mukubanga ma kifamily ri ni makoragwo me mahuthu no tarekei andu matakuyukagia kwanyu ta wi muhonoki kadiri ni macaria mwathani arogocwo tamaka sister itu araruta wira thiko ici na niguo aratuharaganitie ira ndirarorire ndirona kihunjio kija gitire thiini na kihunjio gia thiini ni kiritu ari na rithe witu na ni mugwitikania na nie nigetha ndimuhuthirie uhoro kihunjio gia thiini ni kiritu na nikuo Jesu arogire twambiririe Jerusalem gutire kihunjio kihuthu ta kianja tona kuri uguo njari andu matimui no guku thiini ri guku thiini andu ni mamui mundu ni oyo huthu waku ni oyo wonja waku ono kuro Jesu Kristo igire ni kuhuthiire munabi age kuiguo kundu kungi age kuiguo kwao kihunjio gia thiini ni kiritu
kia Jerusalemu nikio kirito na kia gukorwo nikio gigutuma tuhituke kigerio gia guthie Judea kia gukorwo nikio gigutuma tuhituke kigeranio gia guthie Samaria na matura maria maturigiceirie. Ta imagine ri wikarite the house stand limonye ugithomithia your brothers kiugo kia Ngai alafu ri marakuririkana na riri na mufara na bira no remi marakuririkana uguo matirakuririkana atiriri we stand limonye wagimarire we stand linyere monye watwikire muthuri marakuona atiriri uguo mama koi mwathani erogoco uguo niguo marakuona. Sana joki raiga atiriri tareke tuthome ndumiriri icio muthe tuguthoma cigana ona Ngai aiguire bururi uyu utari tha tondu we are not allowed to talk about our religion turi tha ucio ni bururi rwetetikiritie stanley monyi tareke thome tacoka cokia kienda hau kuria. I continue teaching a Ugandan job colleague about reading Bible. Have been doing for more than 2 weeks. He is so thirsty to understand God. No mundu ucio ni areririria Ngai mwathani erogoco. Sena joki kwi aratangi mahonokaga mwinao no mwatigana makagwa ndimura. Okay. Ngai arathomithagia uhoro wa micii itu ri rituhite na ngona micii itu irituhite ni kwaga uthinjiri na ngona gutiri kundu kuritu ta gwitu mucii huthire gwitu kuhunjiria my brothers uria mukuru my sisters uria mukuru. Okay, gwitu Ngai ni agituteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tucokanagĩra na tukaria kiugo kia Ngai na tukahunjanĩria ona ingĩona kĩoneki nĩ ngũshare na my sister, nĩ ngũshare na Reverend Rachel, nĩ ngũshare na my little sister ndĩmwĩre my sister Ngai aroiga ona nona nĩ tũhoere ũndũ mũna wĩ mũciĩ. Okay, nĩ tũhaine ũguo. Takenya na Grace Roman yule aroiga I didn't talk to someone new but I called my mom. She told me that she is sick and I remember telling her, Mami, Ngai nĩ mwaki na nĩ mũhotani. Don't worry, tomorrow you'll be okay, just believe. Alafu tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ Grace Roman na andũ arĩa angĩ othe marĩ mabũrũri ma nanja umuthi Grace Roman ingĩkũhũrĩra thimũ ngwĩre atiriri Grace Roman ndiraigua wega nĩ gĩthire ndiraigua wega kana hũrĩre Godchild na Spora Guru na kana Daniel Musiri we Musiri ndiraigua wega na hĩndĩ ĩyo rĩ mwĩ mabũrũri ma nanja for one niĩ ndireterera kiugo ndireterera euro na dollar tondu ndingi mirimu ingi turarwara ri irahonio ni mbeca mwathani rogocwo uguo ona hotete ku apply kiugo hari your mom hari your sister ni urutite wira mwathani rogocwo ati tari hurire Godchild thimu ndimwire atiriri we wa McLaughlin we mwega ndiraturwo ni mugongo mwena uyu ndirabatara unjire pole ndikano na mentality ya nduri hana no re meciria mandu mahana ndiraturwo ni mugongo mwena uyu we ndirabatara unjire Jesu ni aroka kuhonia ndirabatara unjikirie kindu ucoke uhunjirie ndiwe kana twahandirwo that mentality ni twagire na kaundu kau wanekora undu-ini ucio ona ni ndanekora undu-ini ucio gutiri mundu tari wekora hatikaine iyo uguo ri kihunjio kia nyumba thiini ariu na areithe witu ni kiritu mwathani arogoco ni kiritu na nikio Jesu aratwira
thiĩ ithe othe no kĩhumo nĩ ha tũgwĩka atĩa ari na ithe witũ rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ ũhũrĩrwo thimũ Mĩrĩrobi nĩ your brother na mũtiraiguanĩirie ũhoro wa title deed ya ũramati wa baba wanyu ũkwandĩkwo ũũ. My brother, ngwendaga gũkwĩra Mwathani arogocwo, ũyũ aranjĩra Mwathani arogocwo, ngwĩciragia nĩ maũndũ ma title deed aranjĩra nĩ aretĩkĩrire twandĩkwo tondũ wĩ Rũraya. Niĩ rĩ nĩ ndĩrahonokire Jesũ nĩ Mwathani. Ona ũkĩhonokaga my sister rĩ, aborĩkie harĩa ha title deed ũkaigua woka thĩ. Mwathani arogocwo. Ĩnĩ thũ nene ya mũndũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa Mathayo 10 thũ nene Ngai atũteithie. Ũguo noguo nyonete thũ nene ya mũndũ o ũguo arĩ mũndũ wa nyũmba yake, noguo thũ nene ya kiugo kĩa Ngai ũgĩkĩaria arĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie. Ona niĩ nĩ ndĩ mũrata ta ũcio kwanja ũcio rĩ arutaga wĩra nginya akarĩra. Itoĩ kana waku nĩ arĩraga mwarĩ wa ithe witũ. Ĩno gũtwĩrĩte mũrata ũhonokaga matigana akagwa. Ũcio akoragwo ya apostle na ahonokaga piũ rĩrĩa arenda ũmũteithie ũndũ. Rĩrĩa arenda ũmũteithie ũndũ. Angĩ marwaraga wa mahe mbeca makahona. Ndĩrarũire ndĩrona atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, ta rekei twarie maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Githĩ na thirikari nĩ gũtikoragwo ministry ya marĩa matũrigicĩirie. No ithuĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ tũtirĩ na marĩa matũrigicĩirie marĩa mangĩgiria twambararie kiugo kĩa Ngai na nĩ megũkorwo me kĩhingo kĩnene. No tondũ nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo rĩ, tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩ-understandaga rĩ, nĩ tũgũthiĩ tuohokete tũingĩre ministry-inĩ icio ingĩ cia agriculture na iria ingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩgeranio kĩritũ na nĩ wĩra mũritũ. Tarĩu andũ arĩa mandĩkanaga rĩ, andũ arĩa Ngai ateithĩtie ũgakĩandĩka andũ erĩ atatũ ana nduka-inĩ rĩ, na tũrutaga wĩra nawe, tũrutaga wĩra rĩngĩ na Samuel Gĩtaũ kana na Jennifer Njoki wa wabici ĩmwe, na nĩ maiguaga atĩrĩrĩ, nĩ maiguaga ndĩ pastor na hau no tũrutaga wĩra wa wabici ĩno. No hakinya nĩ mugao wa jioni ũici ũrĩa twatinda tũkĩiya wabici nĩ niĩ ngayanagia mbeca icio. Andũ acio nĩ ingĩmera tũhoe rĩ na twĩtĩkie Ngai nĩ megwĩtĩkia, tondũ mekuga tũhoyaga nĩgetha tũhote kũiya, matingĩgwĩtĩkia. James Gasese niliambiwa corona ilinifanya niokoke. I talked to my brother to stop drinking alcohol. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩguo kwendaga kwandĩka ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, no na mĩario ĩyo mĩario ĩyo rĩ nĩ mĩega mũno and it is very healthy. Ũkĩmĩaria thĩinĩ wa nyũmba nyonaga abunge makiuga atĩrĩrĩ, in the house we have this and this and this. Nĩ tũrarĩrĩria ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ, nĩ tũrarĩrĩria ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ, na makarĩrĩria. Thĩinĩ wa nyũmba itũ ya ũthamaki rĩ, ndĩronire ũthamaki wa Ngai nĩ ũtũritũhĩire nyũmba thĩinĩ. Ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrakenire mũno. Rĩu tondũ twĩrire twambĩrĩrie kũhunjia rĩ, na mũthuri wakwa nĩ mũhunjia na nderĩkaga rĩ, niĩ nĩ nguonaga atĩrĩrĩ, reke ndĩmwĩre andũ mena thĩna. Rĩu nĩguo aranjĩraga nĩ kwĩhoya na mũtikae kũmũthekerera andũ a Ngai, tondũ mũndũ aragia kĩrĩa kĩ ngoro yake.
wikire kiugo giaku thiini wakwa kiria nguoya thie ndimwire na unjire kiugo kiritu kiria tari igua nigetha one atiriri ni mutumia uranjiraga nigetha one ndina mbuthi kiugo kiria arahuthirire tondu muthuri wakwa ne mutungatirire ni arabatara kuhunjirio nigetha one ndina mbuthi tondu gwitu muciiri mahoya ma rucini makoragwo kanitha-ini ithu tuiguaga baba witu agitwo pastor ni andu na kuuja ciana ciakwa itiui pastor nyumba tuko ciana ciaku na citiui mami muhonoku Sarah Chosen Anike Motho Stanley Monye family yaku ikoya atia mwathani arogocwo muno ni ndirikanaga he family imwe yokire kingora na huthire kiugo giki yari ya ndereba wa matatu mutumia ucio agiuka na ndirikanaga marehete gicunji kiao gia 10 akinjira nie hari undu umwe itangicukira muthuri uyu wakwa na nikio onaga andu ringi makirathimwo na makiambarario muthuri wakwa ndoimaga murango-ini atahoithitie atutige moko-ini ma Ngai anjiraga atiriri ngari ici mathiaga nacio ni nguruki na rikoragwo riri ithanduku rirathie na maguru uguo no akunikanire ithanduku-ini riu na ni riria mwana ndoimagara uguo mwana ndacoka na kamwata mwacokeria Ngai ngatho uguo ndigaga ndamutiga moko-ini ma Ngai ngĩigua ũira mũritũ nake mutumia akamwerekeria kirathimo ati kairitu gake kamweraga dadi na ukienda urudi na niguo Bwana asifiwe sana niona communication ni thiini wa mucii mingi ni twagite ariu na rithe witu tutingihota kuhunjaniria tutingihota kwaraniria na aria tuciranirwo nao tondu tumenanite nio turarwira migunda nao no kanitha-ini ri niwe wina gitambaya gia Theophilus Church niwe wina baji haha ya kiama gia thuri a Theophilus na niwe wikiranaga no kwanyu mucii hari undu utekaga mwathani arogocwo muno tutigutithĩria na nikio kuona matura ni moigagiriria mundu na ni moigiriirie Jesu Kristo Nazarethi ni oigiriirie Jesu Kristo ikimwira we ikamaundu maingi guku ikaciama nyingi guku ta iria tuiguaga wekira na kuu Kaperinaumu wathire kuringa Kaperinaumu ciama nikuo uciaritwo niki kiratuma ucokagia indo gikuyu-ini niki kiratuma utwaraga maundu na kuu kwene mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana we turaiguire na kuria andu mararia makahuna na ni wonete Nazarethi uria kwina ng'aragu we no migate uratwara na guku na guku kwa nduriri uguo niguo uthamaki utarie Ngai witu ni mwihokeku ithu ndrona andu wa macinuragwo ati korwo mahoya ni mbeca ri ungiri billionaire Bwana asifiwe sana niguo ndrona mwandikite
atenge marakwira gwĩ thayũ no warora thayũ ũcio kawaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Takenyone Lusegathoniero Bishop, is it wrong for a saved person to be annoyed? Because sometimes I feel people take advantage of saved person. Ndukana make. Marakara nĩ mũtino. No ngĩrakara matigathoithie riũa. Jane Mũhũthia, niĩ ndĩracemanirie na my former primary school. Tuonanire rita rĩa mũico twarĩkia CPE more than 40 years ago. Nĩaroretwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa aragerera. Ndiramũmĩrĩria, Ngai nĩahotaga mothe. Haiya, mũndũ mũranĩtwo 40 years, ũmenye hena kĩambĩrĩria kĩerũ, wĩna kĩndũ wĩna kĩo gĩake. Ũbatiĩ nĩ gwetha ngoro ĩyo. Ĩni no mĩũmĩrĩrie. No mũrie kana nĩoĩ Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ Ngai ũrakũgeririe njĩra ĩyo nĩgetha mũcemanie. Tondũ nĩ mũĩ wendi wa Saitani. Wendi wa Saitani nĩ mũtigatũngane na mũndũ mũwaine mũhonoki na akarũgama wega nĩgetha mũtikarutanĩre ũira muge Jesũ nĩ mwathani. Ũguo Saitani nĩakũgeria mwena wa kĩanda no rĩo ũngĩamũgenia mwena wa rũgongo. No Ngai endaga tũcemanie nĩgetha tuge mwathani arogocwo. Jesũ nĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Ndereti ĩyo nĩ njega na nĩ njega. No ndĩrendaga rĩrĩ kweheria thoni rũrĩmĩ-inĩ rwaku, kweheria thoni maitho-inĩ maku, tondũ angĩ mahunjagia ta matarenda kũrora andũ. Tiga thoni. Nĩũĩ githĩ ndunagona rĩmwe nĩ hoyaga hingũrĩtie maitho, he mũndũ anjĩrire atĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ũhoyagwo hingũrĩtie maitho rĩ ngũroraga ngamaka. Nyonaga ta atarĩ ihoya, ngona nĩ ihoya, nĩ ndukanagĩrwo mũno. Nĩ ndĩkũhe gĩtũmi kĩa maũndũ mamwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndũgakue ngoro nĩ kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ndũgakue ngoro nĩ kwarĩria mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe, ona ũcio mwĩtanĩtio nake. Ona Jerusalemu yaritũha, geria kũritũhania nayo, to nĩ nditũ. Ona itũra rĩaritũha, ritũhania narĩo. Kwanja ũrokorwo kũu nĩkuo waiyaga, itũra rĩu nĩkuo waiyaga marigũ, arokorwo itũra rĩu nĩkuo wenjaga nyũmba ciene, ũcoke ũthiĩ wambe kũmera Jesũ nĩ mwathani. Makuona ũmenye mekwambĩrĩria kũingĩria iraĩ nyũmba, tondũ wahĩtũkaga na iraĩ ciene. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndĩrahũra Irene Nyangaruga, niĩ ndĩrahũrĩire my cousin na nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega. Amen. He hĩndĩ ndoigĩte tũhoe hamwe, tũhoere my brother ũmwe, akiuga ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Ngĩmaka. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Na nĩũĩ Mwathani arogocwo. Nĩũĩ ti andũ aingĩ maiyũkagia maguta marĩa mekwanyu. Ti andũ aingĩ maiyũkagia maguta marĩa mekwanyu. Tokona andũ maiyũkagia maguta marĩa mekwanyu. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, nyũmba thĩiniĩ rĩ tũhate. Wona twahata nyũmba thĩiniĩ rĩ nĩ tũkũhota kũhata hau nja, nĩ tũkũhota gũthiĩ tũthiĩte na wĩra ũcio nĩ ũkũhũtha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime tondũ nĩ mwaria na nĩ mũrekire maũndũ maingĩ. Nĩ mũraririe, nĩ ndanyita riboti na nĩ ndanyita marĩa mũgeragĩra. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ akwĩrĩte korwo mahoya nĩ mbeca ũngĩrĩ bilionary. Ithuĩ ndĩrona handũ hau nĩ haritũ. Niĩ nĩ ndirikanaga gwitũ mũciĩ
nĩ ndahoyaga mũno na Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩyo mũno ya mahoya. Na kwĩ hĩndĩ yakinyire na andũ acio me bũrũri wa Amerika, mũthuri na mũtumia na ciana ciao, manyandĩkĩte wĩra wa kũrĩma thangari kwao mũciĩ. Ndĩ mwanake mũnyinyi na mũthuri ũcio ndarĩ atũtunya mbeca, na twarĩmaga na brother in law yake. Tukĩrĩma thangari hakuhĩ mĩeri 3 na twacienjaga ũgathikagwo magũrũ nginya gũkũ. Ngĩrora mbeca iria twarĩhwo nĩ ndirikanaga ciarĩ 250, anga mĩeri ĩigana to twetagia igana to ũguo nĩwanyita, no ndarĩ atũtunya mbeca na ndarĩ aga gũtũhe gĩa kũrĩa mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ ndarorire brother in law yake ũguo twanyita mbeca ũguo, ngĩcirora ngĩmũrora, ngĩrora ũrĩa watũrĩha. Na hĩndĩ twĩ kũu tũkĩrĩma thangari nĩ twainaga mũno. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ndĩmwĩre, na nĩ ndarĩhũthĩra o ũguo iguaga ngĩona ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Icembe rĩrĩ ndikũruta gũkũ, hũma ĩno ndikũruta gũkũ. Nĩ ndacokia macembe thitoo na ndikarĩma rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Mũthuri ũcio akiuga atĩ, ngĩmwĩra nĩ ndacokia macembe thitoo, ndigũtuĩka ngombo ya kwenjera andũ thangari na kwenjera andũ marima ma maĩ na cioro hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndanoga. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũcio tondũ arĩ mũũgĩ na arutaga wĩra kwa Kenya Literature Bureau, nyathuri arĩ ũgĩ, akĩndora akĩinama, akĩnjĩra ndetĩkania nawe, nĩ gwakwa kũrĩmaga na nĩ ngwendete mũno, no nĩ ndakũrekia. Ũguo woiga nĩ kũhinge. Angĩ hau makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ, anyabara, ai, alafu ũthiĩ kũ? Alafu we wagĩkinyire tĩri-inĩ, wagĩkinyire mũgũnda-inĩ, wagĩkinyire mabuti-inĩ. Na nĩ icigo cia kanua ka mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ aciumaga thutha. Nĩ ndainvestire mũno na mahoya macio marerwo ũngĩrĩ billionaire. Ndũkamake, the time will come. Niĩ ndiakĩnyuaga bangi, ndianyuaga thigara, ndianyuaga njohi. Rĩu anake arĩa othe magĩthiĩ kũrĩmia nĩgetha mone cia thigara na njohi rĩ, niĩ ngĩũrĩra mahoya-inĩ. Rĩu andũ meranaga atĩrĩrĩ, ũyũ acokirie macembe thitoo, akĩoya makwa Ngai, areciria nĩ mekũmũtwara haraihu, areciria nĩ mekũmũkinyia. Itũũra rĩkĩaria na rĩkĩaria, ona ũndũ ũrĩa gwĩka rĩ, wona arĩkia maũndũ maya tondũ nĩ araregire wĩra rĩ, ekwambĩrĩria kũiya. Ekwambĩrĩria o kũiya. Na hakĩgĩa mũthuri ũmwe thĩinĩ wa itũũra, na nĩ ithe mũnyinyi wa mũini ũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na mũini ũcio ndirĩ ndamũhe rũgano rũu, na twĩ ndũgũ mũno. Nĩ nyendete nyĩmbo ciake mũno, no my wife nĩ akĩmũĩ. Akĩnjĩra angĩkorwo ndũkũrĩmia na ndũgwĩka atĩa rĩ, ũrĩrutaga mbeca kũ? Githĩ ti inyuĩ mũraiya gũkũ ũtukũ? Githĩ ti inyuĩ mũrathiũrũrũka gũkũ ũtukũ mũkĩiyaga? Nĩ kũrĩ andũ matuagĩra mũndũ. Ndamũkorire gwake, ngĩthiĩ ngĩmwĩra mũthee, we no wĩte mwana wene mũici tondũ ndũcieraga, wĩna raiti. No mũndũ ũcieraga rĩ, ndangĩorota mwana we nĩ amwĩte mũici. Akĩrũgama
akijira we nĩ ngũgũtemeka ngĩmwĩra ũguo ndakwĩra nĩguo na ũndemangira gũkũ gwaku thire agĩũka agĩkora nding'ũri akĩmwĩra nganĩria mwana ũyũ waku ciugo iria aranjĩrire nĩ ciugo nditũ aranjĩrire niĩ ndĩ na right ya kũruma mwana wene na kuorota mwana wene tondũ niĩ ndiciaraga na nĩma ndarĩ ciana no mũndũ ũciaraga ndorotaga mwana wene tondũ ndoĩ rũciũ baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ my little dad ona niĩ nĩ anemire hĩndĩ ĩyo ndahurũkĩte nding'ũri ona niĩ nĩ anemire noguo roigirio iga ndangiugũkuo ũyũ rĩu no mwaririe nake ũmũrie ũhoro ũcio arutako ngĩmwĩra ndaũruta ngoro thĩiniĩ na ndiracenjia na nĩma ngĩmwĩra ndũgũkoma kaburi-inĩ ũtonete Ngai akĩnyambararia no gathikwo ũkinyĩtie mĩaka wĩna ũira kwĩ Ngai wĩna ũira wa kwĩ Ngai woyanaga na nĩma ilikuwa hivyo na gĩthi mathiko make ngĩmwĩra ũririkane ciugo iria ndakwĩrire nĩ ũrekĩrĩte ũira ona nĩ ũrahoete mbeca cia thibitarĩ tigai gwĩtigĩra nĩ kũrumwo nĩ mahoya tigai gwĩtigĩra nĩ tondũ wa kũ-invest kwa Ngai mũtikagĩe na guoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtikagĩe na guoya nĩ rũgano rũĩkaine gwitũ gĩcagi na niĩ ndiarĩ guoya na nĩguo tũrathekaga mũthenya ũkĩhana Reverend Lecho ngĩmwĩra kwĩ hĩndĩ gwathondekirwo yuthi hĩndĩ kwaiyagwo mũno na no gĩtiribũ-inĩ kĩu ngĩũka ngĩgĩrwo nĩ anake na athuri ũrĩa yuthi yakiumaga nja gũkĩrangĩra ngĩmera ta thikĩrĩriai athuri agathanjĩ na mũnjigue na mũnyite tiga Jehova amenyereire itũra mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ niĩ ndikuma nja kũmũrangĩra na ndikanone mũndũ okĩte kũnjĩta haha makiuga hĩ ũyũ ndũĩ atuaga nĩ mũhonoku ngĩmwĩra nĩ maandĩko na kuma hĩndĩ ĩyo kĩama kĩu gĩgĩthira gĩa kũrangĩra andũ rĩu Reverend Lecho nĩ anyingagĩrĩra akanjĩra atĩrĩrĩ hau na mũtikamwĩre atĩ nĩ guoya ndarĩ naguo ai we nĩ gwĩtigĩra wetigagĩra kũrangĩra itũra ũtukũ o ũguo rĩu tũgĩkĩaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na Ithe witũ matua mangĩ nĩwe ũgũtua na matua marĩa ũgũtua Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ ekũmoima thutha matua maku makĩoho-inĩ kĩrĩa ũtũrĩte wohetwo nĩwe ũgũtua Mwathani arogocwo nĩwe ũgũtua matua macio na matua macio watua ũmũthĩ Ngai nĩ ekũmoima thutha Ngai etereire ũtue matua ĩnĩ andũ angĩ matihotaga gũtua matua watua gũtuĩka mũthuri tuĩka mũthuriki na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ngatha no tiga gũtuĩka mũtumia kĩhũngũio tiga gũtuĩka mũthuri kĩhũngũio tiga gũtuĩka mwanake kĩhũngũio tiga gũtuĩka mũirĩtu kĩhũngũio ta tuĩka mũndũrũme wa gũtua matua Ngai nĩ atĩaga ũndũ ũcio mũno ta tuĩka mũtumia ngatha wa gũtua matua Ngai nĩ atĩaga ũndũ ũcio mũno na akauma thutha no ti gũthoma akiuga atĩ Ngai nĩ atuaga nĩimaga matua ma andũ ake thutha na we ndũtuaga tua matua mũthuri ũcio ahũraga thimũ akajana nĩma nĩndetĩkia nĩ wacokirie macembe thitoo ndamwĩrire ndathiĩ kũrĩma mũgũnda wa Jehova na ndikoima moko matheri na mũtiĩkoma mbĩrĩra-inĩ mũtonete hinya na ũtugi wa Ngai tũtikinyanĩire na tũtikinyĩte na Ngai nĩ atũteithie no rĩrĩ tua matua Milka Gĩtaũ nĩ matua gũtua ma kũingĩra gĩthaka-inĩ kĩa Jehova na ũrute wĩra kuo nĩ matua gũtua mega na marũmu ma kũingĩra mũgũnda-inĩ wa baba na ũrute wĩra kuo tiga kũmaka tiga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga he mũthuri wanyitĩrĩire mũno wĩtagwo George Mwangi wa Gĩthiri tũtũraga tũhoyaga gwake na
mutumia wake na ni umwe wale magũrĩire Bible haha. Bible ĩno ndimĩtigaga tondũ Bible ĩno ndagũrĩirwo nĩ mũthuri ũcio ciringi 50 na amĩgũrire na mĩeri 3 marĩ na pastor ũngĩ marutaga o ciringi o Sunday rĩngĩ ciringi na thumuni 1986 mweri wa 2 mweri 9 nĩanyumagĩrĩria mũno akanjĩra John tiga kũmaka wandiendaga ĩkĩhutio nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ti ya kĩrumi nĩ thomagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tua matua ma kũmenyana na Ngai no tue matua ma kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ngai nĩ ekuma matua macio maku thutha. Tũrathomire thĩinĩ wa Thimo 27 kwambĩrĩria mũraini wa mbere nĩ harĩ ciugo iria tũraririe. Tiga kũrwo nĩ hinya, ũramakio nĩkĩ? Ũrorwo nĩ thayũ nĩkĩ? Maya moko ũrenda makũrathimia ũmũthĩ rĩ, maya magĩthirĩ rĩ, nĩmenjete thangari. Na weri tokuona ndũkĩenjete thangari. Mathĩna marĩa maingĩ andũ aingĩ tũgereire thĩinĩ wamo rĩ, ona ndũkinyĩtie kuota yamo. Tondũ angĩ mareretwo mĩciĩ-inĩ na indo na ina hinya. Ona gĩthomo kwanyu gĩtiarĩ thĩna. Cokeria Ngai ngatho. Ndũkage gũtungata ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo atĩ nĩ tondũ kwĩna kĩhingo harĩa. Aca. Mwathani arogocwo. Ĩno noyo original, noyo Biblia, nĩyo ndoranagia nayo. Yagũrirwo 1986. Yagũrirwo date 16 mweri wa 2 1986. Na yarĩ na goro yoimaga ciringi 50. Ndĩmĩthondekithagia noyo ĩno ibuku rĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrĩa Gĩkũyũ gĩkĩ kĩraria haha noguo gĩkĩ kĩaragia. Nĩyo thia nayo kũrorania kĩrĩkanĩro iria icenjetio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ariũ na aithe witũ, tetĩkĩrai gũtua matua. Rumwo nyũrũrio, rĩu ũrenda ũngĩanyũrũrio kwaria maspora guru, ũrenda ũngĩanyũrũrio. Ũrĩa ndĩraigua wega atĩ ngĩigua nĩ mũranyũrũrio nĩ tondũ wa ũthamaki. Githĩ ti njũke haha ngwĩkĩre hinya nĩ wanyũrũrio sawa, ngamenya andũ acio me njĩra-inĩ ya Ngai. Ũreciria ũngenetie atĩa? Ũreciria ngocete Ngai atĩa? Tondũ gũkũiguĩrĩra tha nĩ gũkũnina. Makaruma mũndũ wa Ngai. Kũu nĩkuo tũthiragĩra. Ndũkanende sympathy ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ mabatiĩ kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ngai ũrĩa wendete. Tondũ nĩ Ngai wa igũrũ. Nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ Eldoret mũthenya ũrĩa tũimagarire nĩ tondũ wa mĩhang'o ĩrĩa twĩnayo ya wĩra ũyũ wa Ngai. Ndarũthĩrĩirie matu-inĩ ũguo. Ngĩra Reverend Rachel, Daniel yoigire kũrĩa matu-inĩ kũrĩa kwĩ Ngai ũikaraga kuo na kwĩ Ngai ũiguaga maũndũ. Kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ nginya marĩa mahithe. Nũndũ ũcio kĩnenehera meciria makwa, ndaikaraga ngarora matu-inĩ. Ngai akĩhe revelation nditũ mũno. Mwathani arogocwo. Tiga gũkua ngoro. Tiga gũkua ngoro. Na tiga kũrwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ndũkaigue thĩna gũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ũĩ gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo. Tau ndakenirio
He ndaririe kiuga atiriri haha na uhoro ucio nĩ ndĩraũcokerire na mũgĩũka rĩ mũgĩũka mũkiuma mabũrũri ma nanja rĩ we ũnjũkĩre na ndora warĩ mũgambo no he mũtumia ũgwĩtwo Catherine Waithĩra na gũkũ Kenya na ndĩramwĩrire ethe mũthenya nĩgetha oke ageithie andũ na Eric Maina arĩ o gũkũ na matiri anga tũtirĩ tũraranĩria nao akĩnjĩra niĩ ndanyitire ciugo icio rĩrĩa ngũka Kenya nĩ ngũka na ndora ona kaba njũke na ndora ĩmwe ngĩaria rĩ nĩkĩo ona gũthamaki wa Ngai ndwendaga itherũ no ũkorwo ũkĩaria na ithako no ũkorwo ũkĩaria na itherũ no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũnyita ũndũ ũcio biũ no wĩ kĩgongona-inĩ gũtirĩ kiugo gĩa itherũ kana gĩa ithako nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai akoragwo akĩenda kuga ũguo ciugo cia itherũ citikana gũtongoria maũndũ-inĩ mothe Ngai akũrathime mũno Ngai amũrathime na amwĩke wega agĩtua matua kiuga ũyũ ndikũmũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 mĩeri 2 ngathi nakĩo kĩndora mwathani arogocwo ũndũ ũcio na to nĩ ndĩrathiĩ rĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie kũrathima indo icio mbeca icio mũnyitaga cia mabũrũri ma nanja nĩ ciagaga kũnyita moko cigatũra mathĩna-inĩ cigatũra mathirĩ-inĩ ngira Ngai kũgerera mbeca-inĩ ici rĩ nĩ ndohora moko ma andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na tondũ wa hũthĩra mwarĩ wa ithe witũ ndanamenya ũrĩa eka Ngai akĩndirikania nĩ anjarĩirie ũndũ ũcio ihinda rĩa mwaka mũthiru ndacoka ibuku-inĩ rĩakwa ngĩrora Ngai ũndũ ũyũ warĩ ho Ngai ũguo Ngai ithuona no tũriganĩrwo ta andũ no Ngai ndariganagĩrwo ngĩgĩa na igongona rĩega mũno rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũtheria mbeca icio cia mabũrũri ma ũgeni icio mũnyitaga na moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ itikae kũmuoha na itikae kũmũ-reject citikae kuga gũkũ tũtikwenda ageni ndũĩ nĩ cia bũrũri ũcio ariũ na ithe witũ yes ũguo nĩ tũthiaga an extra mile tũkĩgeria kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na nĩ tũmũhoyagĩra na rĩu ngĩkwa nĩ tũmũhoyagĩra na no ngũkũririkania hĩndĩ ĩngĩ na ndĩraririkanĩrio nĩ mũtumia ũmwe gwĩtwo Rachel ũrĩa bũrũri-inĩ wa nanja ngĩmwĩra ciama nĩ ikũingĩha cia mbeca na ikundi nĩ ikũingĩha na mbeca nĩ mũkũheo cia tũhũ no ngĩmwĩra menyererai ariũ na ithe witũ mũtikaingĩrio ũthamaki-inĩ wa nduma mbeca icio mũgerie kwĩruta thĩinĩ wacio mũremwo tondũ irutĩirwo magongona moru mũno irutĩirwo magongona maritũ mũno oya thigino yaku tiga kwenda mbeca cia kũheo oya thigino yaku ona ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thigino yaku nĩ kĩrathime Bwana asifiwe sana ruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thigino yaku yes ndokĩra rũcinĩ ndaruta wĩra thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ndarĩhwo 5,000 ciringi 500 nĩyo thigino yakwa ĩyo nĩyo ĩkũrathimwo no icio ingĩ itarĩ thigino yaku nĩ igũkũrumithia na ikũninithie tondũ Ngai witũ ndangĩtukana mwathani arogocwo Ngai witũ ndegũtukana kabanya mũkĩre 1,000 harĩ Stephen Muguti gũkĩra 10,000 nume itarĩ na kĩguni iria wĩtonyereirie ũthamaki-inĩ wa nduma nacio na ikarutĩrwo magongona maritũ mũno ona gũkũ Kenya kũrĩ na maũndũ macio ariũ na ithe witũ Ngai nĩ atũteithie Ngai nĩ agũteithie
na Ngai agũtaũrĩra Saitani nĩ aramenya andũ nĩ anyotu nĩ mbeca, nĩ abataru nĩ mbeca, na njĩra iria agerete nĩ nditũ, na nĩ wega kũmwĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wakorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũraruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ruta thigino yaku, ruta kũrĩ nyũmba ciaku iria ũrĩhagia iria wakĩte. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Githĩ ndũraragwo ũrũgamĩte thibitarĩ-inĩ ĩyo? Githĩ ndũraragwo ũkĩgiana na akũrũ acio na arwaru acio? Iyo nĩyo thigino yaku, iyo nĩyo thigino yaku. Githĩ ona nduonaga thimũ ya wĩra-inĩ ona ũkũrĩaga ũkahahũka na ũkamaka, kũhahũka kũu nĩ thigino yaku. Mbeca icio nĩ ndathime ona ũkĩruta irĩ ciringi 2 kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ wa Ngai, twĩhokeke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũngĩkorwo nĩ wamenya mbeca nĩ waita thakame, tiga gũcirehe kĩgongona-inĩ atĩ itherio. Ũngĩkorwo nĩ wamenya mbeca waciruta kũu kwa Illuminati, tigana nacio, niĩ ndigũcienda. Tiga ũguo andũ moiga atĩ nĩ megũcihoera macitherithie. Ici nĩ ndĩkĩtie, ici 3,000 cia God Child nĩ ndĩkĩtie gũtherithia, na nĩ iranjigana. Ici cia Grace Roman nĩ theretie, ici cia Nĩ Mũndĩritũ nĩ theretie, na nĩ iranjigana na ikaigana wĩra wa Ngai. Niĩ ndikũruta wĩra wa gũtherithia thahabu, niĩ ti niĩ mũtheria wa betha. Mũtheria wa betha nĩ Jesu Kristo, nĩguo Malaki oigĩte. Niĩ wĩra wakwa nĩ kwamũkĩra na kũhũra mũhũri. Mwathani arogocwo. Na Ngai na ndĩrakenire mũno nĩ kũririkanio ũndũ ũcio nĩ Ngai ndeheirwo mbeca cia bũrũri wa ũgeni. Ũguo nĩ Ngai ũbangaga wĩra ũyũ, na nĩ Ngai ũbangagĩra ũrĩa ngwĩka. Ona ira nĩguo ndĩraririkanire harĩa ndĩcigĩte ndĩra Mwathani, thengiũ Mwathani, tondũ nĩ ngũcokera igongona rĩu hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ngũregana na gũtukanio kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ta kĩgongona. Hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Haleluya. Na nĩ njũĩ no haritũhĩre andũ, no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai-rĩ, ũngĩkĩritũhĩrwo nĩkĩ? Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, mbeca cia thigino yaku-rĩ, iria ciothe igereire moko-inĩ maku-rĩ, wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩa 10, wĩhokeke na mĩhothi mbeca-inĩ icio, nĩ ndathime. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ, no nĩ ũhũthagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kĩu wonaga na ruo, kĩu wonaga na thigino, kĩu wonaga waruta wĩra, rĩu nĩ igongona rĩrĩa rĩtĩkĩrĩkaga. No cingĩ cia kũheo ũkerwo anga wĩke atĩa, anga nĩgetha wĩke atĩa. Tiga anga nĩ twaririe mũno. Nĩ tũroiga ũndũ kana nĩ kũrĩ ũndũ tũroiga, inyuĩ mũrathikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tareke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, ũkĩnjĩraga kana kũrĩ ũndũ tũroiga kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Na message kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno
nĩ mũtharaba aterea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mwathani arogocwo mũno rwĩmbo rũrĩa rũina mwena-inĩ wa TV nĩ rwa mwĩhaki ndathi ti hahũthũ Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na gũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe rekei tũmenyere thigino itũ tũmenyere kũrĩayo tigana na indo ciene itingĩgũteithia tiga kũrutĩra Ngai magongona na indo ciene tiga kũrutĩra Ngai magongona na indo taramenyaga kũrĩa ciumĩte last week nĩ ndaheirwo appointment nĩ mũndũ wa kĩama kĩa gay thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
na ngĩmwĩra ndikũmũmeet twarĩrie thimũ-inĩ tondũ tũtiragĩtũnganwo, no ndamenyete nĩ ndamũtaũkwo thimũ-inĩ na nĩ ndamũmenya. Roho wa Ngai nĩ atũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũkamenya thimũ ĩrenda kuga atĩa, na nĩ njĩtĩkagia ona ũkĩaria ũrĩa rĩngĩ mũndũ ekwaria nĩ njĩtĩkagia ũguo ũroiga nĩguo tondũ nĩguo gĩtĩkĩti. Ongerera Ngai ũcio rĩ, mũririkane. Na rĩrĩa twaririe akĩnjĩra no ende mũno gũ support this ministry, na akĩnjĩra nĩ egũkĩenda tũkĩmeet nĩgetha ndĩmũhe thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Ngĩmũũria atĩ thĩna, ndaririkana rĩu Kimani nĩ arehage manyeni na matumbĩ ma kienyeji ngaririkana Stephen Mũguti nĩ aikagia ngiri ya nyama. Ngĩmwĩra ũtungata-inĩ niĩ ndirĩ thĩna ndĩnaguo. Ngĩririkana Milka Gĩtaũ ndatiganĩirie wĩra wa Ngai. Ngĩririkana Esther Karanja na andũ aya Ngai matitiganĩirie wĩra wa Ngai. Ngũcoka nyone thĩna ũrĩkũ nĩ mekĩrĩtwo mũrigo ũyũ nĩ Ngai. Akĩnjĩra nĩ supportĩte pastors aingĩ, ona kiugo kĩrĩa ahũthĩrire ona Streamline churches nĩ amasupportĩte mũno, na nĩ akoretwo ĩkĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Ngĩmwĩra Ngai nĩ agũteithie na Ngai akuohore kĩoho-inĩ kĩa ihiko cia arũme kwa arũme, atangĩkorwo ciringi ya naingĩra thimũ-inĩ ĩno itekũmenya, na tondũ nĩtũcitherithagia na tũgaciamũra. Kana ũtũmĩire bũrũri wa UK githĩ ndũtũmĩte na euro, nĩtũcitherithagia na tũgaciamũra. Kana ũtũmĩire bũrũri wa USA tũtihũthagĩra tũtacihoeire. Ariũ na arĩ ithe witũ ona ĩyo arĩ thigino yanyu, na tũhoyaga nĩgetha rĩrĩ ndora ĩno na euro ĩno rĩ na paundi ici ikĩnyite moko, na tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo icio. Na ngĩmũria ndora iria ũngĩhe nyingĩ nĩ mbeca cigana. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra atĩ kũringana na kĩrĩa gĩaku rĩ, nĩ ũkũbatara kĩndũ mbeca cia kwambĩrĩria rĩ, nĩ ũkũbatara kĩndũ mirioni 1. Ngĩmũria mũndũ mirioni 1 na nĩ ĩgathira nyendie ũrigithathi. Ndaharagania meciria maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaharagania mĩbango ĩrĩa wĩnayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndikwenda kũruta mwaki wa kũngĩ ndĩũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ maũndũ mekuo arĩ na arĩ ithe witũ, na andũ mategetwo na mĩena yothe. Tarekei tũtige ũkoroku wa indo ici tondũ nĩcio iratũma ona tũremwo nĩ gũtungata Ngai. Rekei tũtige ũkoroku wa indo, rekei tũtige ũkoroku wa mbeca, rekei tũtige ũkoroku wa indo cia tũhũ ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtige. Rĩa thigino yaku. Niĩ kĩrĩa mbatarĩte kuma kũrĩ we nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thigino yaku, nĩguo nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Yes. Na Ngai amũteithie mũno mwĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amateithie mũno tondũ tũtegetwo na mĩena yothe. Na mbeca nĩcio iratũma andũ mendie ũrigithathi. Mbeca nĩcio iratũma andũ mahurunje kiugo kĩa Ngai. Ma-atheisti mekuo mena mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ ndamũheire rũgano ona hĩndĩ twareheirwo mbeca cia gwĩkĩra thitima kũrĩa kanitha-inĩ Njatha-inĩ twĩna Reverend Lecho. Nĩ mũhũri wa biacara ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ.
twahoire ihoya akiuga ihe nĩ mwandoria ona kũrĩa thiaga rĩ nĩ ndamaka inyuĩ mũrĩ tofauti ngima tutikwenda thitima ciaku na tutikwenda matawa maku hatutaki leke kanitha wikare nduma-inĩ mwene guo enda gũkarehe ũtheri nĩ akarehe gũtirabatarania Jesu gũcoka mũtharaba-inĩ tĩ nĩgetha njĩkĩre kanitha thitima akuire rĩmwe rĩegana rĩkĩigana hatirĩ wĩra wakwa ona haha rĩu hatirĩ wĩra wakwa mwene wĩra ehwa profile na rũgamie wĩra wake niĩ no kũheo hetwo kapotion kanini mũno ona ndiũĩ kana no kagweteke no Ngai nĩ atũteithie tũtige ũkoroku wa indo cia thĩ tiga kwendia ciana ciaku mbeca tiga kũrutithio magongona ma ndaimono na matwaranaga magongona ma maĩ na mwaki menyerera ndukendie irigithathi rĩaku ndukendie mwana waku wa kĩhinganda nĩ tondũ wa indo cia tũhũ kĩrumi kĩrĩa kĩrĩ thĩ ĩno nĩ kĩnene ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno nĩ mũingĩ no harĩ ũrĩa wĩhokete Jehova mũnene wa ita nĩegũgũtigithũkania na kĩrumi kĩa mbeca ici nĩegũgũtigithũkania na kĩrumi kĩa magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 4 ithe mũtiakĩigua thĩinĩ wa Jeremia 4 twakinyĩtie harĩa 11 12 na ndikwendaga gũcokera ngwenda twambĩrĩrie ha kamũra-inĩ ga 12. Bwana asifiwe sana. Ketwambĩrĩrie 11 tũthiĩ tũthomete tuthomera inigire kana ithatũ na Ngai witũ nĩegũtũririkana igano nĩ mũcara waku igano nĩ thigino ĩyo yaku igano nĩ kĩrĩa kiumaga wĩra-inĩ wa moko maku na Ngai atũtigithũkanie nginya woro-inĩ ici na andũ arĩa mainamĩrĩire mĩhianano na tũtikwenda indo cia hoi mĩhianano arĩa mekũnengerwo mahote gũcitheria nĩ mathiĩ macitherie niĩ ndirĩ na wĩra ũcio ndirĩ na wĩra mũingĩ mũno ndĩhokeirwo nĩ baba ndĩna andũ aingĩ mũno ndĩhokeirwo kũhoera ndigũtongorio nĩ ũkoroku atĩ nĩcio kane gũcitheria niĩ ndirĩ ngũrwe ĩrĩa ĩtacagũraga niĩ nĩ njagũraga Mwathani erogocwo na nĩ wega gũcagũra haleluya na tondũ Ngai nĩ akĩhete andũ rĩ ingĩmaroria kusimu njoke njĩke atĩa Mwathani erogocwo ndaneana kĩgongona kĩa Ngai ndĩroreire nĩkĩ ndigũkĩneana na nĩ thengiũ Ngai tondũ ũhithaga ndundu ndagwetire mũgweto ngiuga nĩ ngwenda ndora no rĩo gũtua gũka bũrũri wa Kenya ngwĩciria mũririkane ũndũ ũcio anjũkĩre na ndora mũgĩũka kũngeithia mũke na ndora nĩ ndirikanaga andũ a bũrũri wa UK wanyu iki agĩũka kũnyonokire na mbeca icio thaka mũno kĩreherwo twerũ ũguo mũrĩ hore na mũrĩ arathime ĩni Charles Wanyuike na ngorire kĩgongona-inĩ ka Wangware thaa 2 ndamũragia atĩ Wanyuike karandani tarĩ haha Gĩthũrai githĩ ndũranjĩrĩte anga wakũra rĩ na rĩu woka kanitha twathoma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai amũgitĩre mũno na mũtigatukanie Ngai ariũ na ithe witũ mũtigatukanie Ngai nĩ tondũ wa mbeca mũtigatukanie Ngai ũrĩa mwendete na Ngai ũrĩa twendete nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe ndũkwendia gĩkĩ kĩgongona ũkwendia ciana ciaku ndũkwendia andũ aya Ngai ũkwendia irigithathi na kĩhinganda gĩaku jihadhari sana uma ũthamaki-inĩ wa nduma ũtungate githĩ Ngai ndakũhete wĩra igano nĩ mũcara ũcio githĩ Ngai ndakũhete biacara igano nĩ faida nyinyi ĩrĩa ũrona biacara-inĩ ĩyo Mwathani erogocwo ndũgatukanie Ngai nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe tareke tũthome Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 4 na
twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 11 tuthome 12 na tũgũkinyia 14 tũgũthoma ũguo mũbũrũrico nginya 14 nĩgetha tũcoke tũmenye nĩ atĩ. Ningĩ mũthenya ũcio andũ aya a Jerusalem makerwo atĩrĩ, rũhuho rũhiũ rumĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma iria irĩ werũ-inĩ, rũkahurutanĩra mwarĩ wa andũ akwa, no ti ta rwa kũhuha irio ona kana gũcitheria. Ti rũhuho ta rwa kũhuha irio kana gũcitheria. Tarĩkĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na maũndũ macio tũraria. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũhiũ nĩ rũkoima mwena wa gũthini, rũgĩe na kĩhuhũkanio kĩnene, no rũhuho rũu rũtigakorwo rũrĩ rwa kũhuha irio kana rwa gũcitheria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ nĩ marenda ngumo ya gwĩtanio mũno na andũ arĩa me mũrĩmo. Andũ nĩ marenda ngumo ya gwĩtanio mũno na andũ arĩa meigweta na andũ arĩa marĩ bũrũri wa Kenya. Na rĩkorwo no twethe ngumo ya gwĩtanio na Ngai witũ, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, twĩtanio na Ngai ũmwe. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige kwenda gwĩtanio na andũ a mũhuro wa riũa, twĩtanio na ũthamaki wa Ngai, tondũ rũhuho rũnene nĩ rũkũhurutana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rumĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, na rũrũ rũhuho ti rwa kũhuha irio kana gũcitheria. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na haha nĩ ha ũũgĩ. Ti rwa kũhuha irio kana gũcitheria. Rũhuho rwa online rwĩ thĩ yothe, na rũrũ rũhuho rwa online nĩ rũkũgũithia makanitha maingĩ, nĩ rũkũgũithia andũ aingĩ a Ngai, nĩ rũkũgarũra mĩkĩre mĩingĩ ya maũndũ. No rũhuho rũrũ ti rwa gũtheria ngano, ti rwa gũtheria mwere. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na tondũ njaragia ngerwo nĩ njaririe mũno nĩ atungatĩri, kei njarie rĩu ndĩna mata na rĩu ndĩna muoyo. Ndekereria itunjarie ariũ na aarĩ a baba tondũ kahinda gakwa nĩ kanini. Tau nĩ ingĩtara mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ, Ngai akorwo nĩ ekũnyongerera mĩaka ĩngĩ ngĩkinyia 100 rĩ, rĩa 10 ũguo, tondũ ndingĩenda gũikĩria hau mũno rĩ. No na ndigĩtio tũmĩaka tũnini, ndigĩtio tũmĩaka tũnini. Ngai toro tũteithia atĩ rũhuho rũhiũ rumĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma. Ngai ndũkareke ngoro ici citũ itigwo ũtheri itarĩ na kiugo gĩaku, tondũ ngoro ici citũ ciatigwo irĩ ũtheri, nĩ tũkũ accommodate maũndũ ma kũninithia kĩgongona gĩaku. Ndũkareke ngoro ĩno yakwa ĩhũte Mwathani. Ndũkareke ngoro ĩno yakwa ĩrirĩrie indo cia gũthira, nĩ gacũmbĩrĩ gatigĩtwo ũtheri. Ndũkareke Mwathani, tondũ rũhuho rũrĩa rũkũingĩra ngoro-inĩ ĩno ti rwa gũtheria irio ici, ti rwa gũtheria mwere ũyũ, ti rwa gũtheria ngano ĩno, ti rwa gũcihuha. Mwathani arogocwo. Nĩ rwa kũharagania. Ndikwenda rũhuho rũingĩre ngoro-inĩ yakwa rwa kũharagania wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndikwenda rũhuho rũingĩre ngoro-inĩ yakwa rwa kũninithia kanitha ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, na nĩguo ũgũrĩtwo goro na thakame nĩ mũriũ Jesũ Kristo. Ndigũcokia mũrũ wa Ngai mũtharaba-inĩ, onawe ndũgetĩkĩre. Mwathani arogocwo. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ kamũra-inĩ ka 11 yo rĩngĩ, ningĩ mũthenya ũcio andũ aya a Jerusalemu makerwo atĩrĩ, rũhuho rũhiũ rumĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma iria irĩ werũ-inĩ, rũkahurutanĩra mwarĩ wa andũ akwa, no ti ta rwa kũhuha irio ona kana gũcitheria. 12 tondũ rũkoima kũu rũkĩhurutana na hinya mũkĩru, nĩ ũndũ nĩ niĩ ngatũma rũhurutane ũguo. Niĩ ngũgweta ituĩro rĩrĩa ngũmatuĩra, niĩ ngũgweta ituĩro rĩrĩa ngũmatuĩra. Kamũra-inĩ ga 13 atĩrĩrĩ,
mundu ucio egukira tamatu nacio ngari ciake cia ita egukira tamatu nacio ngari ciake cia ita itarie o ta kihuhukanio kinene kia ruhuho ningi barathi ciake igite ihenya igakiria nderi woye ya witoi ni undu turi anine leke tutige ihenya ta ngari ici toto tuingira ngari ni tugukora turi anine na tutekumenya ngai witu ni mwihokeku tareke tuthome kabla nika 14 atiriri we Jerusalem theria ngoro yaku uthirwo ni waganu nigetha uhonokio kai uru wa meciria maku uguguturira nginya hindi mwathani arogocwo we Jerusalem theria ngoro yaku nigetha uhonokio ri ti gutonga no ni utonga uhithitwo kuria iguru ndakwira ndeciririe uhoro wa kigo kia Danieli akiuga ati kuria matuini kwi ngai uguragia maundu undu cio ngeragia kwiciria ngaigua no uranenehera muno mwathani arogocwo muno kamraini ka 14 atiriri we Jerusalem theria ngoro yaku uthirwo ni waganu nigetha uhonokio kai uru wa meciria maku uguguturira nginya hindi mwathani arogocwo tereke tuthome kamraini ka 15 atiriri he mugambo wa mundu uraheana ohoro o kuu ndani no kahunjaniria ndeto cia mutino uria wonekete ithunguri-ini cia Efiraimu ithunguri ni kundu kwega kundu gutugiru na mundu uyu gwitwa Efiraimu ethurire kundu kuu mitito-ini kundu irima-ini no menye kihumo giake ni kiriku Efiraimu nikio githoma kundu kuingi guthomagwo Efiraimu bururi uria wa irima nyingi tondu ni kirathimo kia hengecithanirio moko ni gukawe mwathani arogocwo Bwana asifiwe teke jokere kamraini ka 15 atiriri he mugambo wa mundu uraheana uhoro o kuu ndani na ukahunjaniria ndeto cia mutino uria wonekete ithunguri-ini cia Efiraimu ngai witu ni mwihokeku tereke twambe tuheo rwimbo tuingira kamraini ga 16 Umekulia ndo anyuthia nyumba ya
Hallelujah. Amen. Amen. Nĩranyita ciũria nyingĩ mũno na nĩ njega kũria tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo. Mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo. No mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mabũrũri macio ma nanja nĩ mabũrũri makoragwo me advanced mũno na nĩ maroraga andũ ao. Ũkonaga rĩngĩ mwana nĩ ikĩrio ngiri, ũkona rĩngĩ we wĩ mũthuri nĩ waikĩrio 5, wĩ mũtumia nĩ waikĩrio, na nĩ thirikari. Icio kĩũĩ nĩ mbeca genuine cia thirikari. No mbeca ici ingĩ cia kwĩrwo hingũre anga link anga ya kĩrĩ, anga ya kiwi, anga ya betting anga ya tigana nacio. Wacha. Ngai witũ ti Ngai wa mĩnyaka, nĩ Ngai wa irathimo. Ndikĩrĩ na andũ aingĩ mũno me mabũrũri macio manyitĩrĩirwo nĩ mbeca icio cia government na makanjĩra niĩ nyonaga mũcara heagwo mbeca ici nĩ thirikari na mbeca icio nĩ cinjiganaga. Nĩngenaga nĩ arĩa marutaga wĩra ũcio. Ona nyũmba iria njikaraga nĩ cia thirikari. Ndarĩha ndeka ũũ nĩ ndigaragĩrwo na 2,000. 2,000 we bishop ngagũikĩria 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tatiga kwenda kũigĩrĩra irio metha-inĩ kana thani ya irio metha-inĩ na mbeca cia ciama ũtoĩ ithugundĩirwo kũ. Mbeca icio iragĩrwo cia thirikari nĩwe nĩ njega tondũ nĩ thirikari heanĩte ya bũrũri ũcio na nĩ kũĩ. Na kũrĩ ũrĩa hihi ndikĩũĩ ũrĩa gũgĩthiaga, inyuĩ nĩ mũĩ arĩa mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Gũkũ Kenya ithuĩ gwitũ tũtirĩ tũrakinya hau, ithuĩ nĩ gwĩtio twĩtagio igoti. Ona kũu mwarĩha igoti no mũcokaga rĩgacokio na njĩra ĩno rĩgaĩtio. Gũkũ iheagwo akũrũ, gũkũ tũciĩtaga mbeca cia akũrũ. Acio nĩ maheagwo na nĩ ikinyaga wega. Nĩ kũrĩ akũrũ njũĩ manjĩraga niĩ mbeca ciakwa cia akũrũ citirĩ ciacererwo, na ũndũ ũcio ũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ waguo. No mbeca ici ingĩ cia kwĩrwo atĩ anga ũhingũre link, atangĩkorwo nĩ thirikari icenjetie system tiga ihenya. Yes, it is called welfare benefit, nĩguo mũguti Stephen aroiga. Nĩ mwĩũĩ na nĩ mũĩ, ona no mũndarĩrie wega. Na gũkũ Kenya ndakwĩra atĩrĩrĩ, nginya ikundi cia gay, ikundi cia lesbianism ciĩkuo iraheana mbeca. Ti kũu gwiki, ti kũu gwiki. Na kũu gwĩciria nĩkuo gĩthũngũ kĩoimĩte. Na gwĩciria mũthũngũ akiuga when the deal was too good, think twice. Ĩna kĩona gĩkũyũ gũkũ gĩkũyũ kiugaga atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. No ũhoro wa mbeca ndũkagĩe na cira ta nda ya mũndũ na nyama ya ngũrwe. Cira ũcio ndũrĩ watuithanĩka ona ũmũthĩ. Ngai arotũteithirie mũno. Yes. Nĩ tondũ mabũrũri macio nĩ makũrũ, God's child nĩ makinyĩte level-inĩ ĩyo. Nĩ macokagia guoko. Naguo ndĩrerwo. Mbeca icio ti mũndũ ũrakũne, nĩ thirikari ĩrakũne. Mbeca icio ti gĩkundi kĩreĩta Gĩthiri and Mũguti Stephen welfare. Abauri welfare ĩno nĩ yake. Ĩyo nĩcio nĩ cia thirikari. Mwathani arogocwo. Tarĩu andũ aingĩ ndikĩũĩ mĩcara ĩrĩa moyaga, tondũ andũ aya nĩ andũ very genuine. Rĩu no ngĩta kũrĩ ũngĩ ndoririe tondũ nĩ watũma mbeca ciingĩha, kaĩ ũroire mbeca cigana this time round? Akĩnjũria akĩnjĩra he tũnyũmba twakwa ndakwĩrĩte ndĩna tuo bũrũri wa Kenya. Ngai witũ no mwĩhokeku, no hau tiho tũgũgĩtinda.
kamũrainĩ ka 15 iroiga atĩrĩrĩ, he mũgambo wa mũndũ ũraheana ũhoro kũu Dani na ũkahunjanĩria ndeto cia mũtino ũrĩa wonekete ithũngũri-inĩ cia Efiraimu. Mwathani arogocwo. Mĩrĩtĩrĩ igakĩega kĩhenagia ti thahabu. Nĩma. Teke tũthome kamũrainĩ ga 16 na nĩtũthiĩte wega. Nĩ thaa cigana? Takimemerekeriei ndũrĩrĩ mohoro macio, na ningĩ mũhunjĩrie Jerusalem ũhoro wa atĩ atharĩki maroka moimĩte bũrũri wa kũraya, nao nĩ kũrũhia mararũhia matũũra ma Juda. Mwathani arogocwo. Takimemerekeriei ndũrĩrĩ mohoro macio, na ningĩ mũhunjĩrie Jerusalem ũhoro wa atĩ atharĩki maroka moimĩte bũrũri wa kũraya, nao nĩ kũrũhia mararũhia matũũra ma Juda. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgĩe na thayũ wa Ngai. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, na nĩ amũgeithia mũno na mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa kĩrĩa kĩnini Ngai akũhete ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Tiga tamaa ya indo, nĩ ũkũgĩa indo kahora kahora, na Ngai akũrathime. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ twĩharĩirie kumagaria ngumo ya Jesu Kristo matũũra ma Eldoret, itũũra rĩa Naikuru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia tondũ nĩ Ngai. Na Ngai ndũkareke hagĩe mbeũ ya ndaimono ĩkuonekana ũtungata-inĩ ũyũ. Andũ aya aku nĩ marathimĩte na nĩ maitĩte thigino yao, indo ciao nĩ cibataranĩtie kĩgongona-inĩ, no ti indo cia gay, ti indo cia lesbianism, na ti indo cia hũri maraya. Nĩ indo cia andũ arĩa aigua Ngai, na andũ arĩa mendete Ngai, na andũ arĩa mambararagia Ngai. Ũguo mbeca cia ciama cia gũtha ciũthi ndikwenda. Ngai mateithie no mehokere hinya mwerũ, ono mongerere ũtorania maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, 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 amen. Umuthi ndoka utanora. Ndoka karibu sana. Ndiye tena muna. Nĩ njũraga? Yes. Acha ndikushigĩire na hiũbu. Icio nĩ irĩkũ? Icio no gaciana kũrĩa. Wow. Yes. God bless you. Karibu sana. Amen. Na nĩ ũndete mũno ũtũraga kũ? Ndĩrĩ gũkũ. Ekio ndoko ũtathiĩte. Ngai arokĩgocwo mũno na gwĩke wega na akũrathime. Andũ a manjĩra nĩ makwendete na nĩ makwĩhokeire maũndũ manene. Nĩ ũndũ mũnene ũrĩkũ? Ngoro ciao cihunjĩrie. Tondũ nĩ ũndũ mũnene makwĩhokeire. Kwĩhokerwo ngoro ĩno mĩarĩrie rĩ nĩ kĩama. Yes. Na ona gũkorwo me haha magacokanĩrĩra tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Amen. Niĩ ndikĩrĩ na ũru, ngoro yakwa ĩna thayũ. Amen. Nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na nĩ no honokete Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngũkoretwo ndamera ndĩrĩgĩte kũndutĩra ũira na ndamakambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩciĩ. Wow. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na gwĩke wega. Rĩu ndũkĩnjĩtĩkĩrie niĩ thiĩ. We nĩ ũgũthiĩ. Ngai to agĩkũrathime na agĩgũtongorie na gwĩke maũndũ mega. No ti watũhoera. Nĩ ngũtiga ndahoya na ndige ndaiga Biblia ĩno yaku ũhũthĩre yakwa ũhũthĩre yaku. Ndĩmĩige haha na we ũhũthĩre yaku. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrũgamio tũhoere. Kei tũcokie ngatho. Nĩguo. Hallelujah. Hinya, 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 hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo
kwina hinya munene thakame inde ya Jesu kwina hinya munene thakame inde ya Jesu Kristo kwina hinya munene thakame inde ya Jesu wewe kuohoro kunene thakame inde ya Jesu Kristo wewe kuohoro kunene thakame inde ya Jesu nako irathimo nyingi ma thakame inde ya Jesu Kristo irathimo nyingi ma thakame inde ya Jesu. Twakwenyihiria muno na twakwambararia muno ni tondu utugina nene waku ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Ngai witu. Twatheria ritwa riri Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Twatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Twaneana kigongona gia Theophilus Church moko-ini maku na twagitheria na twakiamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Wira uria turaruta kigongona-ini giki twauneana moko-ini maku Mwathani ni tondu niwe wambiriirie no twihokeire kwa ihinda inyinyi na reke ihinda riri twihokeire twihokeke reke ihinda riri twihokeire tukwambararie muno na tukugoce muno Mwathani tutekuinamirira ngai cia Baali tutekuinamirira mihianano tutekwihoka ngai nyeni tukihoka ngai mutura muoyo ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa mahinda maya ndanengera na ndungata na ngombo ya wira waku moko-ini maku Lecho wa Ngai muririkane umurithie umuhotanire maundu-ini mothe akiruta wira uyu wigocithie nake wionanie kuriwe ngoro icio munengerete acirithie ni tondu ni umwihokeire cio ritwa ria Ngai witu rirotugira na waria mari uthu nake na aria magariuranaga nake gariurana nao ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti giki ni gicinga gicomoretwo mwaki-ini na wihokeire wira waku ndamutigithukania na mbara ciothe na uru wothe wa ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru riake ndaria kirathimo kuri ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria turi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya bururi twendete muno na aria tuciaranirwo nao na aria twitanitio nao na aria mari arata itu mari mabururi mananja mabururi matiganite twaria kirathimo iguru riao tumatigithukanitie na uru na wara wothe wa ndaimono tukamahanda kiugo-ini giaku kiria gitacenjagia kana gikagaruruka twaneana andu aya moko-ini maku Mwathani umarithie tu umatungate na umamenyerere na ithuĩ twetia ugitiri waku na hinya waku wonekane iguru ria muturire witu thayu na gikeno ni bioheanaga Jehova Ngai kigongona kia matu-ini makingira utungata-ini wa kigongona kia uthingu na utheru harurukia hinya wa Roho Mutheru harurukia torania mweru harurukia revelation harurukania urutani mweru thiini wa ritwa ria Jesu huthira ndungata yaku ta kindu giaku kia wira na wamuhuthira ngumo na ugoci-ini ciaku ndahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno njitikitie niwe urekereirie metha-ini ino Ngai wakwa
muthamaki wa thamaki na ithuĩ nĩ tũgũgwathĩkĩra nĩ tũgũgũthikĩrĩria mũno nĩ tũgwĩka ũrĩa wendete tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamatiga moko-inĩ maku ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere naguo thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorio nĩguo ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũũrekereria ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ ona kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani twĩ wĩra wa moko maku ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku ũharaganio nĩ caitani ũharaganio nĩ njemo cia ndaimono tũrũĩrĩre ũtũhotanĩre na ũtũgitĩre na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe tondũ nĩ ũrĩ ũhoti reke ũhoti waku wonekane na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane Ngai kĩgongona kĩama na tondũ nĩ ũrĩ ũũgĩ reke ũũgĩ waku wonekane thĩinĩ witũ na ũtaũku wa maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Wow, Ngai itorogoco na barario. Thank you Bishop. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Amen. Na tunakwendera mũthenya wĩna kĩrathimo. Amen. Na tugagukunĩka na itu rĩa thakame ya Yesu Kristo. Amen. Naguo wega wa Ngai no tugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũngĩrwo gũtuga no twarane hamwe nawe. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno na ũkĩgĩa na utungata mwega na wĩ smart nĩ ũkwĩrĩtwo nĩ James na Sheshe ndanjĩrĩte kĩreke ngĩkwĩre mbere ũmũthĩ asante nĩkuonete andũ mekũnjĩrĩte igana ona haha nĩ mandakĩanĩrĩra mbere ndakwĩra thank you Ngai akũrathime thank you asante Ngai witũ ũcio tuma nake nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus gũkũ nĩ gũtigĩ nĩoka wa Theophilus Bishop Ndĩrwo nĩkĩ gĩtũma njuge wĩ wa Theophilus Church andũ njugage wa Rachel Wangari ndiambe andũ waherwo tha haya Ngai torogoco karibuni sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na thĩinĩ wa Theophilus Television gatĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩagĩrĩire kũgocwo na nĩagĩrĩire kwambarario na nĩagĩrĩire gũtũgĩrio na nĩ agĩrĩire kũnenehio koguo ngagĩtĩa Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma nĩ Ngai mũtheru nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mũnene Ngai ũrĩa we wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire